jabi umuthe turaruga beef short ribs na mashed potatoes kiria urafatara short ribs waru gitunguru maguta ma kuruga butter garlic kana niyo agikuyu metaga kitungu saumu na margarine na ishugwa na tomato sauce na vinegar na tomato paste la shube paprika black pepper soy sauce mustard na uki na munayo gitena vegetables umuthe tugitithiririo kuruga indo ici ciothe ni chef martin chef martin ngethia andu murega eroreri thari koria jabi umuthe ni indo icio mura tukuruga tuguthie kahora step by step nginya we ukene wone kira kindu ya tuguthi na mbere nakio bas ikara hau wirorere uthome hamwe na ithuĩ na ndukariganĩrwo gu subscribe na umuthenya wa Wednesday thaa igĩrĩ cia ũtukũ turikoragwo haha tukĩruga chef twĩre tũkwambĩrĩria nakĩ nyama itũ ndĩrona ta yambĩte gũtherũkio ĩno yambaga gũtherũkio 8 to 12 hours nĩguo ĩkahĩa ĩgakorwo ĩ soft feel na kuo nĩ tũgũtherũkĩtie rĩu haha twĩna waru tũkwamba gwĩkĩra waru harĩa mwaki-inĩ nĩguo tuongee na accompaniment yayo starch rĩu tũgwĩkĩra haha no ndeithĩrĩrie gwĩkĩra ĩyo gĩthiaga na mbere na kũhĩa tũkuoya short ribs itũ tũmĩkĩre oven-inĩ nĩguo ĩkĩhiũhe tũcoke tũmĩthondekere sauce kũguo tũkũmĩkia oven-inĩ ĩkorwo ĩkĩhĩa kahora ĩkĩnyita mwaki ngirie mwaki nginya thĩinĩ tũmĩthondekagĩre sauce gĩtũngũrũ gitũ kĩahĩahĩa tũgekĩra garlic nĩyo gĩtũngũrũ saumu garlic ndĩkũhĩa mũno tondũ garlic nĩĩcuraga na ihenya rĩu tũkuoya gacumbĩ gaitũ wĩkĩre kanini gacumbĩ ndĩrekĩra nĩ no ndĩmũtĩrie tũhana tũkuoya tomato paste itũ nana kũkũmĩtũmĩrĩra njĩkĩre tomato paste o kanini no tũhũre waru citũ na ndĩrona tarĩ njega ĩtherũkĩte ikahĩa rĩu tũcicive tũmash tũgĩetagĩra ĩno ĩtherũke
Na irugarere turaritabaneria mwena wa Lemak Suits guko Kiambu Road. Ogena hwaine mwega norathimwo. Nie nani.